ndajigwera Yes, good morning. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka mbere yaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩa mũno nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tha ciaku citukinyĩtie haha. Mwathani amũkĩra ũgooci kuma ngoro-inĩ ici citũ. Nĩ thengiũ Mwathani ĩno nĩ tondũ wa gũtwarahũra na kũtũrehe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro FM. Ngai nĩgetha tũkũgoce na tũgũthathaiye. Kĩrĩa tũngĩhoya Ngai nĩ atĩ Mwathani hangĩkorwo hena gatithio Mwathani wonete irito Jehova Ngai kangĩgirio tũigue tũgĩkũgoca na tũgĩgũthathaiya, twahoya ũtũtherie Mwathani nĩgetha tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova. Reke thauti citũ Mwathani cikorwo citamaguta manungi wega mbere yaku Jehova Ngai. Wona ũguo wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtũiguĩra tha Jehova Ngai witũ. Mwathani nĩ twaneana thauti citũ, mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai, ona meciria maitũ na kũrĩ we. Lord, we pray that, Lord, you may take over the control, Jehovah, King of all glory. Twĩtĩkĩrie Mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Mũthikĩrĩrie witũ harĩa arĩ Jehova Ngai, twamũneana kũrĩ we Mwathani, onake mũiguĩre tha Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria mena ruo ngoro, nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria mena maruo ma mĩĩrĩ Mwathani, nĩ kũrĩ maratũthikĩrĩria matekũigua wega Jehova Ngai. Othe twametĩria guoko gwaku Ngai, nĩamu guoko gwaku gwacerera mũndũ gũtirĩ hĩndĩ gwĩtĩkagĩra gũmũtiga ũguo. Ngai witũ maninĩre ruo, maninĩre menyamarĩko ĩrĩa yothe menayo Jehova Ngai. Gwatona arĩa mararĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Jehova Ngai mwega, no meke wega, matuge na ũtugi waku wa magegania nĩgetha matũre marahaga wega waku Ngai witũ. Mwathani kũrĩ na arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani marorete nyũmba-inĩ cia ihoero Ngai witũ, reke mathiĩ merathimirwo Jehova Ngai. Mwathani witũ na arĩa maratũthikĩrĩria menja wa bũrũri makĩruta mawĩra ngũrani Ngai witũ marathime, ĩtĩkĩra tu Mwathani kũmaiguĩra tha Jehova Ngai, ona kũmagitagĩra kũrĩa marĩ Jehova Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Show ĩno ya praise and worship twamĩneana kũrĩ we Mwathani, twahoya Ngai ĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Mwathani. Reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa show ĩno Jehova Ngai. Reke ona ngoro nyingĩ ciĩrirĩrie tu o gũikara thĩinĩ wa wega waku Mwathani witũ. Twaneana kamonde Jehova Ngai mbere yaku Mwathani, twamũhoera hinya, twamũhoera ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai, agĩthiĩ na mbere na gũtereba show ĩno. Twamwĩtĩria tha ciaku Jehova Ngai cikorwo ciigũrũ rĩa mũtũrĩre wake Ngai witũ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ kanya ũtũhete tũkorwo twĩ haha Ngai witũ, ti atĩ nĩ tondũ nĩ tũinaga gũkĩra andũ arĩa angĩ Jehova Ngai witũ, nĩ atĩ Mwathani tu nĩ tha ũtũiguĩrĩire tũgakorwo twĩ haha. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ kuma ngoro-inĩ citũ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa show ĩno gĩtagatĩ gwatona kĩrĩkĩrĩro, twĩke wega ithuothe Ngai witũ, and even the entire Inooro fraternity, oh God, and the entire Royal Media Service, oh God, tũmaneana kũrĩ we Ngai, meke wega othe marathime na irathimo ciaku. Nĩ thengiũ Ngai, twagũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesũ. Amen. Muciĩ watu ginotana na rĩu mũthikĩrĩria njĩtĩkĩria ngũgeithie wĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, we wĩ matatũ-inĩ ũthiĩte kanitha-inĩ, we nawe hurũkĩte mũciĩ wa gwaku ũhoreire oro ũguo ndũnahota gũthiĩ handũ, we nawe wĩ nja wa bũrũri ũratũthikĩrĩria kũhetũkĩra Facebook itũ kũrĩa kwa Inooro FM, kana ũkorwo wĩ mwena wa Instagram Inooro FM_official, kana ũkorwo wĩ hihi wĩ TikTok kũrĩa at Inooro FM, kana ũkorwo wĩ mwena wa X at Inooro KE, YouTube Inooro FM, na guothe ndĩrenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa Pentecost, kana mũthenya ũrĩa Mwathani aitĩrĩirie arutwo ake Roho Mũtheru. Ngahoya Roho ũcio Mũtheru tondũ nĩ waikũrũkire akorwo agĩtũtereba mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩinamĩte ngoro, we ũrĩtwo nĩ hinya, Roho Mũtheru aroka nigetha kũmĩrĩrie. Niĩ na niĩ ngorwo haha ngĩgũtereba, twĩna John Praiser, twĩna Teacher Beatrice, ona mũndũ ũgwĩtwo Josephat Macharia ũrĩa wakorwo agĩtũtereba mwena wa Kĩnanda nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩ handa thaa 7 cia mĩaraho. Good morning. Ũmũthĩ arĩ Thursday ya tarĩki 24 mweri wa gatano, naguo mwaka nĩ wa 20
26 ngonyite ugenio ringi njitiguire nie njitagwo Simon Kamode na niĩ ngetwo John Praise wawe. Karibu sana msikilizaji wetu, asante sana kuni tondu wa gutua itua kana gutenga ihinda rĩaku nigetha ututhikiririe kinyitanire hamwe na ithuĩ nigetha tuthathaie na tugoce Ngai witu hamwe. Shalom, shalom, shalom. Na ningetwo Josephat Masharia, yes, aka Josmark Records, aka nikuga rĩtwa rĩu rĩkĩtiguo niguo nĩ rega ndũrĩte handũ. Yes, ndoka twambararie Jehova nĩ tondũ nĩ agĩrĩire niguo ma kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ kĩgoce rĩtwa rĩa Jehova. Amen. Yes, na ndakuona we very smart Josephat, asante na sana. ndona we na roho mutheru wa Mwathani arotutongoria nigetha twina ndungata ici cia Mwathani. Yes, tutwarithie muthikiriria. Amen. Niĩ ũndũ ũmwe hoyaga Mwathani ngĩũka wĩra areke make a difference. Yes, miturire-inĩ ya andũ arĩa matuthikagĩrĩria muno muno show ĩno ya Sunday nĩ tondũ nĩyo ĩbataranĩtie mũno nĩgetha andũ makorwo makĩongererwo hinya na makĩgĩa na mwĩhoko wa gũtũũra. Ngai atũikũrũkĩrie roho mutheru mũthĩ nĩguo roho mutheru waikũrũkĩire atũmwo. Ngai witũ arotũikũrũkĩria roho ũcio nĩgetha tũmenye kĩrĩa mũthikĩrĩria arabatara tũmũnengererie tondũ haha nĩho Mwathani atũigĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Tũgeithie Teacher Beatrice. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũgomanithia haha na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake na tũmũkumie, na ngagĩcokeria mũthikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na ngĩgeithie nginya andũ a Arsenal na andũ a group icio ingĩ ciothe rĩ meyumĩririe niguo ihinda rĩao nĩ rĩroka. Thank you so much. Karibu. Niĩ ndenda ndĩmũnyite ogeni na njĩra ya gĩtĩo mũno, rekei ndũgame nĩgetha ũmenye ti theno nĩ ndĩmũtĩĩte ndĩmwĩre mwĩ karibu sana gũkũ na Mwathani amũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ekuona kwagĩrĩire. Tũtwarithie mũthikĩrĩria nginya ihande thaa 7 cia mĩaraho. Thank you. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ nĩhurũke, no ningĩ thũ nĩkũnyita. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ nĩhurũke, no ningĩ thũ nĩkũnyita. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire, ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire, ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wewe mũtoria. Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe mathĩ na anjĩre wewe mũtoria. Ngwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ, Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe mathĩ na anjĩre we mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire, ndĩkie rũgendo
ahemberie na moko makeme ajere wewe mutoria haria gashombere nendero na Jesu no ajetereire dekie rugendo ahemberie na moko makeme ajere wewe mutoria. Jesu wakwa no ajetereire aurokia mathina mothe mathe na ajera wewe mutoria ngwihe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no ajetereire mathina mothe mathe na ajera wewe mutoria haria gashombere nendero na Jesu no ajetereire dekie rugendo ahemberie na moko makeme na ajera wewe mutoria haria gashombere nendero na Jesu no ajetereire dekie rugendo ahemberie na moko makeme na ajere wewe mutoria pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama nikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama nikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Unasema Yesu ni muweza, oh Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Imba imba, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, yeye ni muweza. Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka. Watu wote waliloliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa. Vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyo nayo, utafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Nasema Yesu, Yesu
muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza. Nasema kwa imani, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka. Watu wote waliloliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa. Vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo pia Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyonayo, utafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Naimba Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Tunaimba tunasema Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Huyu Yesu anaweza. Anaweza mambo yote. Hata kama daktari ameshakukatiza tamaa kuwa utapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii kufurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Yesu anainua. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Tunasema Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Hata kama daktari ameshakukatiza tamaa kuwa utapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Yesu anainua. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza imba kwa imani. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza yote. Nafikiria niimbe hapo tena, kwa maana kuna watu wanatatizika kwa mambo duniani. Kuna watu wanapitia mateso. Nataka niwaambie siku ya leo kwamba huyu Yesu ni muweza. Uchungu ulio nao ana uwezo wa kukumalizia.
hata kama daktari ameshakukatiza tamaa kuwa utapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Yesu anainua. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Imba kwa imani, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Sema tena, Yesu ni muweza, na ni kweli Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Ameniwezesha, Yesu ni muweza, ninasimama, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka. Watu wote waliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa. Vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali ulionayo, utafurahi na kushangilia. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Imba kwa imani, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza. Yesu, Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Mushie watu ginotana. Wero yone thiururukite mekega kinya 40 na tiongai wanyonete icoka ire guthira hinya. Wero noyo ndiare ndurekuo nienda thiaga Kanani, guko kwario kuwitukira destiny yari Kanani. Tinya wa mwere na nyama ona tishoka chikondwara, ni roho wa Ngai ukungua ginya na rwako uria thiaga. Inyata uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu. Tinya wa mwere na nyama ona tishoka chikondwara, ni roho wa Ngai ukungua ginya na rwako uria thiaga. Inyata uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu. Korwo no ningere kiama no ndware nginya na ihenya, nyume hani endoraga anite tanda korogeirwo. Ni jowe na mati ahuthu no angeuthika hinya waku, no jowe onjikia mbere thina wako coke na thutha. Tinya wa mwere na nyama ona tishoka chikondwara, ni roho wa Ngai ukungua ginya na rwako uria thiaga. Inyata uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu. Tinya wa mwere na nyama ona tishoka chikondwara, ni roho wa Ngai ukungua ginya na rwako uria thiaga. Inyata uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu.
Koro kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na haisha no ni kwiragwo kuria uru na matigo kenda kwa mwene koro ni mutumie na nda no menye no mweri kenda acuge mwana na gikeno Jehova jerogiria hinya ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu Koro kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na haisha no ni kwiragwo kuria uru na matigo kenda kwa mwene koro ni mutumie na nda no menye tu no mieri kenda acugi mwana na gikeno Jehova jerogiria hinya ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu hinya waku Ngai wakwa Inoro Shesheni hamwe nawe ndirafatara hinya mwero ndirafatara ihutia riaku ngehinya wa gukwamuka Jehova igoro ni guoko gwaku mathagu mamererenge ngena withita wanderi ngena withita wanderi nyumbuke hitoke mathina ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua inya narua kore thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia mbu Muciĩ watu ginotana Shesheni hakuhĩ nawe Ohara wa ano kione kogiginyang nama nare magigi
njĩra rĩno tetero na yĩngĩca nyingĩ Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Tiro kanyiterera Iguigua thikai tugamia tukanogio nini kai Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Onakorwo ndianahikia tũrĩa wendaga ndagũthaitha kĩgagwĩta ndũkanagirĩre kana ũhithĩrie ũthiũ waku nĩguo ndũkakĩone menya nĩ tha ciaku ikinyĩtie hau niĩ nginyĩte kai Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Muciĩ wa Tũgĩnotana. Ũhoro wa ũhonokio nĩ kũgiginyana ma arĩa magiginyanaga makawĩgwatĩra matũraga meohete matharaita mothe tondũ njĩra rĩno tenderũ na yĩngĩca nyingĩ Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Materera dana terera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩkĩitarĩ ndagwa Rũu nĩ rwĩmbo rwega rwetio nĩ Charles Mũcũgũ kũrĩa Canada Ceceni hakuhĩ nawe. Ũthingu no rĩrĩ ũrĩa ũkoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe
tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Kwenda kuhana tawe hĩndĩ ya umithio, ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa. Nĩguo ingĩtingiara ũnjiũrie, nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Angĩkorwo igai mawega makwa nĩngũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno. Nĩngũthũra waganu na maciaro maguo, tondũ marigĩrĩrio no ruo na thĩna. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Yeah. Oh. Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi, ngeciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru. Ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku, kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthiku na ũtheru. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Mũciĩ watu binotana. Angĩkorwo igai mawega makwa nĩngũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno. Nĩngũthũra waganu na maciaro maguo, tondũ marigĩrĩrio nĩ ruo na thĩna. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga. Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi, ngeciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru. Ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku, kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthiku na ũtheru. Wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo
ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe na matũrĩa ngenge oragĩra nyũmba-inĩ cianyu ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyũmba-inĩ cia nyina. Wow. Atĩ Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugita-inĩ hau. Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu nothe kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu notheru wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyũmba-inĩ cia nyina na wĩrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyũmba-inĩ cia nyina. Ihoya ritũ no kũiganĩra he Mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ tũtugaga na maũndũ maingĩ no hĩndĩ ĩrĩa tuona ruo tũkariganĩrwo nĩwe kana tũkambĩrĩria kũmũnegenia na kũmũtetia. Ihoya ritũ no tũiganĩre he Mwathani nĩ tondũ tũngĩthũra waganu na maciaro maguo twambe tũkũrane marigĩrĩrio ma waganu na maciaro maguo nĩ ruo na thĩna na mĩnyamaro mĩingĩ tũthũre twende Mwathani tũmwĩrĩgĩrĩre maũndũ mega nĩ marĩtumaga na thutha. Good morning, good morning. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sharon, nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Castro wa Vasha ona kĩara njĩra akodani sana mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mũinjilisti mũndũ gwĩtwo Mrs. Wajakoya Rachel Jega from Iraq Baghdad na mũrata ũngĩ witũ gwĩtwo Olivia Kefas Stadun ndirakuona Joki Mũrĩgĩ mũndũ gwĩtwo Mamake Judy ona ndirakuona sana Stano Rajos ona ndirakuona kuna mai mahiũ na no mwageithio nĩ mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Roda Shiko ona kene ithu athikĩrĩirie aratwĩra tũmũthakĩre rwĩmbo rwĩmbo ihiga rĩa koine rwa Frozi na nĩ mwageithio nĩ gĩthua koine wa Kamacharia. But in the meantime tũkwamba kwamũkĩra mohoro maya ma thaa ithano na njĩra nguhĩ nĩ tondũ thaa ithano nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda na nĩ ndĩrona mũthomi witũ wa mohoro ũmũthĩ twĩna mũthomi wa mohoro ũmũthĩ ti Ng'ang'a wa Njoroge wĩ gũkũ andũ mamenye ũguo ndenda ĩkĩrwo harĩa kĩrĩ-inĩ na areharehwo tondũ ti mũnene atĩ ũguo atĩ ningĩ wakuirwo atĩ no azumirwo aihũrio harĩa nĩgetha ndagakĩhũthio nĩ andũ etagwo Sam Njũgũna nĩwe mũnene witũ gũkũ rĩu ũmũthĩ nena gakobia kega ena gakobia kega ithe ndĩramwona ke mwena mũgambo mũnene kũmũkĩra Sam Njũgũna haha nĩgetha tũthomere ma thaa ithano tũgĩcokereria nĩ tũroka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na gũthathaiya Mwathani nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Athii gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũrĩhio marĩhi ma igũrũ ma tigiti ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩgũithĩtie maguta ma ndithũrũ na ciringi 10. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie marĩhi ma tigiti kwaga gũcoka na thĩ, na mũingĩ mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu morĩtie aramati thĩinĩ wa sekta ya ũkui wa mũingĩ gũkorwo magĩcaĩra Mũkenya amu no athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka ikĩro-inĩ ciothe makĩria kumana na ngarama nene ya ũtũũro. Mwandĩki witũ mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ Werũ wa Mwangi. Thutha wa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui wa matatũ gũteanĩria mũgomo wao na thirikari kũgũithia maguta ma ndithũrũ na ciringi 10, athii mathiĩte na mbere na kũrĩha mathogora ma igũrũ ma tigiti kuona matinakorwo makĩgũithio. Maguta makwa rĩtwa Simon ndĩ mũikari wa itũra rĩa Ngorongo. Ingĩenda kwĩra thirikari nĩ ĩcokie maguta o harĩa mararĩ mathi maikũrũkĩte ona marũgamĩrĩre kĩndũ ta 200, na nĩkĩo ũrona ndereba itirĩ nyenya kweheria kĩrĩa matuongereire tondũ no ũrathiĩ ũgakora ona nĩ hĩndĩ kũrathiĩ kũritũhĩte ũkerwo na rĩu tiga ũguo nĩ ũkũigua ũkĩrwo na rĩu no megũkĩongerera. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ tũkorwo nako niĩ ndirona ũndũ ũracenjia ona kwĩrwo atĩ maguta magwo na ciringi 10 atĩ nĩ mweheria harĩa anga mwekĩra haha rĩ ndirona ũndũ ũracenjia. Aikari mwena wa Gatũndũ makĩruta mawoni ngũrani ma atĩ ciringi 10 citirĩ na ũritũ mũnene harĩ sekta ya ũkui kuona bara nyingĩ nĩ thũku na ũguo gũtiga ngarama ya ũkui ĩrĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Na ngwĩciria kĩrĩa kĩgirĩtie magĩthie tigiti nĩ tondũ itanya rĩao ũrĩa marenda maguta magwo matirĩ maragwa na nĩkĩo ibĩa ĩkĩrĩ o igũrũ. Kono tũrie thirikari ĩtĩkĩre kũrora handũ hau tondũ rĩu mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka mũno nĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa ũhũthagĩra ngari icio cia ũkui nĩ ũrahinyĩrĩrĩka tondũ andũ aya amwe ene ngari ti mena marũni mararĩha. Oho maugĩte matanya ma ene ngari cia matatũ matinakorwo magĩkinyanĩra kuona mararĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mathogora maya nĩ mekũgwo gũkĩra ũrĩa maragũithirio. Maũndũ mothe me igũrũ na nĩ mũĩ wega hĩndĩ maguta mahamba indo ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtigagwo na thutha, indo ciothe ciũkĩte igũrũ. Rĩu rĩ tũgũgĩka atĩ andũ no marakaya, athii nĩ marakaya, kũndũ kũingĩ rĩu ona na andũ maraingana na kabaga magĩthiĩ magũrũ tondũ ũngĩkorwo handũ ũrarĩhaga igana rĩ ũrarĩha ciringi 150 rĩ gũthiĩ na gũcoka rĩ ũrĩ ciringi 300 wĩna mahũthĩro mangĩ ũkona mbeca icio rĩ ona kaba ũgĩkĩ ũndũ wĩhinyanĩrie ũthiĩ magũrũ. Mothe kenda mathiĩte na mbere na kũria ene sekta ĩno gũcaĩra mũingĩ na kwaga kũrĩrĩra baita nene amu no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ikĩro-inĩ citiganĩte nĩ ũndũ wa magoti mũgokoro, wagi wa mawĩra ũndũ ũmwe na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Koguo nĩ wega matereba maitũ kana aramati a ngari cia ũkui wa mũingĩ metĩkĩre kũgũithia thogora ũrĩa maragathĩkĩte na hau kabere tondũ ona maguta onamo no maratuĩkire makũgwa. Tũtige gũtuĩka kũ-exploit ya Kenya tondũ tũ-exploit ya Kenya aya no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Naguo mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ na ũrũmwe magĩthema rũmena rũingĩ na rũrĩa rũrakĩrĩrio nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rware makiuga nĩ kĩeha kuona ũteti wa ngũĩ na ngahĩha ũkoretwo ũgĩthegea gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu nĩ macakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, ndeto ĩrĩa makinyĩrĩirie bata wayo gũkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Leuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kaunti ya Nyĩrĩ. Thutha wa mĩrũrũngano kuoneka kĩrĩma-inĩ mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara, rĩu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ ngwatanĩro-inĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũiganania Anne wa Ng'ombe nĩmorĩtie mũingĩ wa kĩrĩma gũikara na ũrũmwe na thayũ na matige kũnyamaria biacara cia aruna ao. Aya rũgu maracinire barabara haha bara ĩyo ĩracinĩrwo nĩ andũ thaya ti andũ a Gĩthumo ti andũ a Mombatha nĩ ao maracinire. Nyũmba icio marageria kũiya gũkũ magĩcinaga ngari ciĩna barabara-inĩ. Ngari icio nĩ ciaria nyina nyũmba cia andũ ao maragia ũguo mareka rũgutu kwagĩrĩire. Maũndũ macio marekirwo thikũ igĩrĩ athe twathire gũkũ nĩ athara nene mũno. Nĩndĩraiguire nginya mũndũ akĩenda gũthiĩ thibitarĩ ndangĩrathire thibitarĩ nĩ ũndũ wa maandamano. Njĩre andũ aitũ 1 term kana 2 term kana 4 term kana 5 term tukaiga metha igũrũ. Makĩaria mwena wa ũthaya gĩikaro-inĩ na anyiti itemi matiganĩte arĩa mwena wa wabici ya county commissioner wa Nyĩrĩ, atongoria makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra iria thirikari iratwarithia na mbere. Kuma rĩrĩa twambirie gwĩka siasa gũkũ thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ twakuona ciĩrĩa tuonete kahinda-inĩ gaka na tũkoretwo tũgĩka siasa mbere ĩyo na gũtirĩ kũrĩa kũngĩgĩkwo maandamano ũthagũtĩkwo maandamano. Nĩ ĩrũmĩte kĩni atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yaneranĩra na makĩria mũno na ũndũ wa bata mũno kũ ensure atĩ twaikara kũndũ kwĩna safety where everyone is being treated with
dignity and respect. Wĩagwo gũtirĩ mũndũ kwagĩrĩraga ũteti gwakinya hwainĩ na ũteti ũrĩa wĩkuo nĩ selfish tondũ no mũndũ arahuria na hake makarigwo bũrũri ũyũ ũguo twambaga tũrĩ aingĩ ka tũrĩ athomu na twarĩ gũkũ thaa twarĩ kuo tene twarĩ gũtirĩ mũndũ tũĩ ũhoro wa Nyĩrĩ ĩno nĩ tũtigei maũndũ macio ma mwĩtĩo. Gũkĩrĩ ũguo ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na mbara cia kĩmũciĩ ikĩmenererio mũingĩ ũkĩũrio gwethagĩra mathĩna mao kĩhonia andũ ha kwĩgera kana kũgera na ngero. Mbeũ njĩthĩ ĩrorĩra na nĩkĩo tũkũmaragĩria ũmũthĩ tũkamera ndũgate mwĩhoko tondũ rĩu gũte mwĩhoko gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩka ona nĩ ũkuĩte nĩkĩo ũraigua kwĩna kesi 88 mĩeri ĩna Nyĩrĩ kaunti ũkeũria kaĩ kũrathiĩ atĩ ũguo ũraingĩra mbeũ njĩthĩ opportunity rĩ nĩ ciendaga cigakorwo ũrĩrĩ kũnyua njohi mũno gũtigũtuĩka ũtuĩke ready gũtuĩka desperation kana ũgũthe ngari ya mũndũ rĩ kwĩyo tigũtuĩka rĩ nĩ ũkoretwo na andũ mareruta muoyo ta rĩu gũkũ Ũthaya kuma January nginya rĩu nĩ andũ 18 merutĩte muoyo kuma January nginya rĩu the entire Nyeri county nĩ andũ 88 rĩu tũkona na mbeo nĩ nene na mũno mũno nĩ athuri mareruta muoyo koguo maũndũ macio mothe na nginya airĩtu aitũ nĩ maragimario na nĩ tũrauga tũtigwenda tũcoke na thutha tondũ macio nĩ maũndũ mahĩtũkirwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 rĩu nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona cihanda thaa thita mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ. Nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte? Kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta. Njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo? Nĩwona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ. Nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ. Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Okay. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Tahiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Hii nĩ ũnogetio nĩ maĩ kũnyiha gwaku mũciĩ ona kana nyũmba-inĩ yaku ya gũkomborithia. Nĩ ihinda rĩa gũthondeka pressure ya maĩ maku na njĩra hũthũ wahũthĩra mbombo ya Dayleaf Booster Pump. Akorwo nĩ bafu, riko kana matangi maku ma igũrũ, mbombo cia Dayleaf nĩ irakũhe maĩ mena pressure wega na nĩ cia kuma Davis and Shatleaf Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Cerera duka o yothe ya Davis and Shatleaf taũni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana rũrenda rwa www.davisandshatleaf.com wĩgĩre na mbombo yaku ya Dayleaf. Basa rĩu nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca ona gũkumia Mwathani. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Nidirakuona Recho Jega from Iraq Baghdad, yeye wa Yesu kuma all the way from USA. Trima atawena kuona sana gabitwa murathime ni tondu wa guthie na mbere na guthikiriria na gutwihoka ati ithui ne ithui sesheni yaku namba imwe kuria gwa 2999 ona kuone ndirona andu ingine makinyite ucio ni Mustafa wa Garari ga duka-ine Kamode guku no worship. God bless you so much. Pore sana Kamode, gabitwa kurathime, thank you muno. John Muthoga wa Kiamatheri, Esther Rasta girl ndirakuona gathogo kuma Karuri kahuhia Muranga gabitwa kurathime muno Mwatha Bob wa Makomboki ona ndirakuona sana muratoge wito Esther Casto wa Vasha Mirikama ona kirajira ndemugeithie mwana wa Kirenyaga etagwo Milka wa Githi Murimi gaibitwa kurathime muno Sharon Memphis Esther Rasta girl ona ndirakuona sana na muratoge wito ogwitwo Githua Koine wa Kamasharia good morning. That's your Facebook ni rona doigana ona huko mwena wa Facebook ya Inoro FM ni rona mundu gwitwo Steven Kuria Boro arauga Roitok tuko ndani Musa Baoba arauga tuned Mwatha Bobo wa Makomboki arauga present wa Johi Diana thank you so much mundu gwitwo Jean Karaja thank you mundu gwitwo John Waduthi Bereri thank you very much for being tuned. John ni ndakuona mundu gwitwo Jane Mwas asante sana mundu gwitwo muduretwo Kamau wa Maspika MC arauga pamoja sana na mundu gwitwo Esther Thaithi Rastgal thank you so much mundu gwitwo Margaret Kabaya asante sana arauga tuned kuma Gatondo South muthega tuned MC Peter Janja thank you very much ni undu wa gukorwo wi mitambo-ine na niguonete ndumiriri yaku ya ndumiriri no igutumitwo ni mundu gwitagwo riri itumitwo ni mundu witagwo PMM kuma kure mwena wa USA Idaho arauga pass my sincere condolences to Man Kamonde and pole sana kwa kuachwa. Thank you so much grandma and say hi to the Muhias family kuma kure mwena wa Kino na athuri all the amwaki wa Kino. Thank you mono marathimu mono. Thank you so much. Yes. Nidakena muno nido. Engineer Adams Mark Adams Nyaga Ishofi nida muono nake. Yes. Arauga tuned. Ona mudogo ito Princess Ada. Ona kirajira ndemugeithia muno. Just fatigeithia ndwere. Teacher Beatrice ageithia ndwere. Nigetha tucoke rwimbo-ini. Today I'm feeling like I need so much from you guys. Nahitaji power. Ndirabatara muno kugererwo hinya. All the way from USA. A lady called Arina Wangari. Anajira ndemugeithia muno. Kule mwena wa Facebook Josephat Masharia wa Ifurahimu Kutambura Joakim Mogo Joseph Kikiritu wa Inaina wa Ndeganida muona Dona Shomba wa Kagio Grace Susan Faith GM Gichoke nida muona Dona Fred Ribon na niyo kugeithitio muno ni muretagwo Michael Njogu wa Kifirigwe yes ajira kugeithio muno ndageithika no geithio ni muthuri ya Teacher Beatrice ageithio ni emugeithio ni fraternity ya Jomitech na he mundu we Jomitech arajerire Josephat ni murata wake wa Kirinyaga. I will get that name because he told me he's your very close friend. Kule arutaga kule Jomitech ni turutaga nake marajira ni ithu mathikiririe me kuria mwena wa Rwai magithondeka bode cia ngari na marori. Teacher Beatrice on your side now. Ni mugeithio ni mundu gwitwo mwagithio ni mundu gwitwo Kamau Parliament Police Station na arauga ageithirio Mama Melissa na ageithirio dota yake Charity na Sandra na San Collins wote wakiwa college na polisi wote wa Parliament wamesalimiwa na Kamau wa Parliament. Ni mugeithio ni andu othe a Karatu matogoretio ni Gatama wa Kuria na bari othe ya Kamata na ya Kamore matogoretio ni nyina wa Magwe haria 87. Thank you so much. Asante sana. Leo niki tucoke rwimbo-ini nigetha tuthie wega Recho Jenga tegeithirie family ya Jenga wa Gothome mwena wa Gatondo South
na yeye wa Yesu arajera ainirwo rwimbo ruretagwo ndina Jesu ndi sawa. I know that that's her favorite. Yes. God bless you so much. Doka kwaria shangayo tare wale muniundu mugambo wakatomaga ire mashiaragane na rĩrĩa guoko gwake gwatha gwatamburuka gutuma gathata yongithie nginya ngoro-inĩ na rĩkorwo ngoro iria icucĩkĩte ciandigo ngĩmwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrani ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrani agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrani ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrani agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Muciĩ watu binotanya Igithiru thunda tuire ahũraga kĩrĩio mũgũnda kwa Boazu atoĩ ũrĩa gũgaikara Ngai mũgarũrania akĩona mũgarũrĩre akĩikio nĩ Boazu mũgũnda ũtuĩke wake hau arĩ no Ngai arĩkuoyagĩra igũrũ agatũ mũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Shesheni hakuwe nawe. Ndoka kwaria shangayo tare wale muniundu mugambo wake ũtũmaga irĩma ciaragane na rĩrĩa guoko gwake gwatha gwatamburuka gũtũma gathata yongithie nginya ngoro-inĩ na rĩkorwo ngoro iria icucĩkĩte cianjigu ngĩmwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrani ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrani agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrani agera nginya kũrĩa gũcindimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ahũraga kĩrĩio mũgũnda kwa Boazu atoĩ ũrĩa gũgaikara Ngai mũgarũrania akĩona mũgarũrĩre ahikio nĩ Boazu mũgũnda ũtuĩke wake hau ũrarĩrĩra no gwakuoyagĩra igũrũ agatũ mũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa
ndariagwo kuria kugarurania ndariaga kuingirira gioka kugarurania agera nginya kuria gucingimani na ndioi kugarurania gugaikara wega yo ni jamba ya kule vitu Kirinyaga tako Mose worshiper akoragwo nĩ mĩine cia muku na thucitu magethie gotoruma gathiora nĩmĩ ciao agatoma matora nĩmĩona matekwenda akare katuinũkio tani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkuaga gĩtua muoyo nĩarokagia ndũrũhi kũndũ kũraire ruo Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndariaga kuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcingimani na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Shesheni hakuhe nawe. Thank you muno waweru wa iria kuma Gatundu North Mwithiga. Thank you. Mushi watu binotana Etiwe woigire ndũkatiga Ogĩcoka ũkiuga ndũkatirika Ona tuothe magĩtuĩkania maheni We ndũhana mũndũ ndũhenanagia Ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia Na nĩkĩo gũtũũra wĩ mwĩhokeku Na nĩkĩo gũtũũra wĩ mwĩhokeku Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkariga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkariga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka Rekei tũcokere rwĩmbo rũu rĩngĩ. It's a bit take it from the top again. From the top. Wow. Top of the top. Very powerful one. Etiwe woigire ndũkatiga Ogĩcoka ũkiuga ndũkatirika Ona tuothe kuga atiriri you didn't come again kuri mundu ndona kinya haria ri ndu wa gitio giake ri twende tena. Thank you so much. Come back again. Ngai ndũkareke tweterera mũno rĩu. By a very wonderful lady Maggie Ann. She's my friend. She's your friend, huh? Yes. Me too. Me too. Me three. Etiwe woigire ndũkatiga Ogĩcoka ũkiuga ndũkatirika Ona tuothe magĩtuĩkania maheni We ndũhana mũndũ ndũhenanagia Na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia Na nĩkĩo gũtũũra wĩ mwĩhokeku Na nĩkĩo gũtũũra wĩ gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkariga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka ndingĩenda gũtũũrwo na gathaka gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkariga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ
nie ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe kwĩhĩndĩ ndanona tawatigire ona ndanaigua ta ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiyũirwo nĩ wendo tũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩngiĩ rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩngiĩ gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha ndingĩenda gũtũũrwo na gatha gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũngirie maithori ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ũthegerie gĩconoko ũkanarua ũngirie ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere Yohana rua ũthegerie gĩconoko ũkanarua ũngirie thakarĩria mũtũũrĩre ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere Yohana rua ũthegerie gĩconoko ũkanarua ũngirie thakarĩria mũtũũrĩre ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe kabotige rwĩmbo-inĩ rũu rĩ hena mũndũ wĩiguaga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ rwatindĩkwo nĩ maũndũ ũkona ta Ngai atakwendete
ugatindikwo nĩ mũtũrĩre ukona kai Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ ona niĩ nĩ rĩ ndanakinya ngona kana Ngai ndanyendete kana ndakũĩ kana ona ndanjũĩ. Does he really cares for me? Nĩ aririkanaga nĩ ombire mũndũ ta Kamonde. Tamenya nĩ kũrĩ na mũthikĩrĩria wĩ situation-inĩ ta ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ahoete akanoga etereire akanoga akarora rĩu akona Mwathani rĩu amũragia ciũria Ngai no ũnyendete taina gĩbungo kĩu kwĩhĩndĩ ndanona ta watigire ona ndanaigua Ngai ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiyũirwo nĩ wendo tũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie rũmĩrĩra kiugo gĩaku kwĩhĩndĩ ndanona ta watigire ona ndanaigua Ngai ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiyũirwo nĩ wendo kũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie rũmĩrĩra kiugo gĩaku kwĩhĩndĩ ndanona ta watigire ona ndanaigua Ngai ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiyũirwo nĩ wendo kũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwa ũthegeria gĩconoko ũkana rwa ũngirie maithori ndakareria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Mwathani ndũkareke tweterere mũno ndũkareke andũ aku meterere mũno kwĩna andũ monete ta wariganĩirwo nĩo kwĩna andũ monete to tamendete angĩ mana gũtungata na njĩra nene mũno angĩ manaruta mawĩra maritũ angĩ manathiĩ ng'endo Mwathani angĩ manaria na tũnua twao andũ aku magatũũra muoyo angĩ manaria ciugo igatũma andũ aku magĩe na hinya na rĩu rĩngĩ nĩ magũthaithaga makona to amatigire rĩngĩ managweterera makona to tagoka managũcaria makona ta magwethaga kũrĩa ũtangĩoneka magũcaragia makona Ngai witũ ta wamombire ũkĩriganĩrwo nĩo ndũkareke meterere mũno Yohana ruo mathengerie gĩconoko hiho marute thĩna-inĩ ũrĩa maragerera hiho ũtũrute maruo-inĩ marĩa tũgereire kwĩna andũ mana tũthekerera kwĩna andũ monaga ta tũgũtungataga tũhũ ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tuonaga ta arĩ mamaragia hĩrĩa mauga tũgũtungataga tũhũ tondũ tũtionaga ta haumagĩra maumĩrĩra tũtionaga ta tuonaga mũcara wa ũtungata ũrĩa tũgũtungataga naguo ndũgakĩreke tweterere rĩngĩ ndũkareke tweterere mũno hiho tũthengerie gĩconoko hiho tũgirie maithori hiho tũthakarĩrie mĩtũrĩre itũ we Imanueli hiho cemanie na ngoro citũ ciĩkĩre hinya nĩ hũthũ ũkaũhoreria ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ nĩ mĩritũhĩre Ngai witũ mathaithana marĩa ũgũthaithwo ũmũthĩ wĩtĩkĩra mũthamaki wa thayũ we gatũrũme ka ũthingu ũcemanie na mabataro ma mũthikĩrĩria kũrĩa guothe arĩa othe mararĩra nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao wĩtĩkĩre kũmagiria maithori we gatũrũme ka ũthingu arĩa nao mararĩrio nĩ kwaga mawĩra wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro mao we marwarĩte makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ na ithuĩ mathikĩrĩirie
ona matumire uhonio waku mwathani ndukareke tweterere muno ndukareke tuikare muno reke andu aku mamenye ati ndi matugutungataga na manaroho aria matuthekagirira mamenye na matugucaragia ukoneka ndugakireke tweterere muno ndukareke tweterere muno washerire itora ria naini wakinya kugikora kwi macakaya mutumia wa ndigwa ritwo ni mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake na ciaku itiarekirwo mũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaunjerere ũmũthĩ gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaunjerere ũmũthĩ cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaunjerere ũmũthĩ cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai cemania naguo ũmũthĩ ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka ukaunjerere ũmũthĩ nĩguo Ngai nĩtũikarĩte haha mĩaka mĩingĩ ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciigue ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciigue ikĩinaine Morurumo oh eni turapatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamuwe wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene eni turapatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamuwe wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciigue ikĩinaine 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 eni turabatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamuwe wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene eni turabatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamuwe wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya
Ngai twekere morurumo toshitoshe igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo toshitoshe igwe ikeinaine Nitumenyete aria bitongoreirie gutire hinde one mwe magakioto twagikuoya muruthi wa Juda tutongorie thucito ciothe ikeinaine eni nitumenyete aria bitongoreirie gutire hinde one mwe magakioto twagikuoya muruthi wa Juda tutongorie thucito ciothe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucito igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucito igwe ikeinaine morurumo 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 eni morurumo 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 Durapatara madaraita manene kuna nyoria wewe hinya muige namuwe wanaroga miario kwe muthenyo kihotana bara nene eni durapatara madaraita manene kuna nyoria wewe hinya muige namuwe wanaroga miario kwe muthenyo kihotana bara nene Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine eni Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Igua nitumenyete aria bitongoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuoya muruthi wa Juda tutongorie thucitoshe igwe ikeinaine nitumenyete aria bitongoreirie gutire hinde one mwe magakihotwo twagikuoya muruthi wa Juda tutongorie thucitoshe igwe Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine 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 This first line first line tunegere ru igua nitukarite miaka miingi onagia kuria nakio tutikere onagia kunyua nakio tutikere tugwika atia niguo tutigakue nituikarite miaka miingi onagia kuria nakio tutikere onagia kunyua nakio tutikere tugwika atia niguo tutigakue Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Ngai twekere morurumo thucitoshe igwe ikeinaine Tathikiriria kamonde Ngai ndarabatara kwiyonania Ngai ndarabatara ati kurwa bara ati nigetha mumenye ni ari hinya aca eno Ngai warugamirie riwa uguo hatire ndo atangika nigetha mbe hotane bara yaku gutire ndo Ngai
turabatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ na muwe wanarũgamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene turabatara matharaita manene kuonania ũrĩa wewe hinya mũingĩ na muwe wanarũgamia riũa wĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciĩgwo ikĩinaine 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 Muciĩ wa Tuginotana. Morurumo, morurumo, morurumo. Shesheni hakuwe nawe. Anavi meigoro metereire aira aria mokomereria kumbura mwathani toria momereirie riria mararaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Anavi meigoro metereire aira aria makomereria kumbura mwathani toria momereirie riria marathaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Muciĩ wa Tuginotana. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mũtwe
Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Aya Tuma fansa kumatikugwa keyboard we Koigua Mario Otoinana ke Riu nĩ hĩndĩ maraigua cama tatiga nĩ megũkwĩra Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ ite cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngoria nĩgũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Shesheni hakuhĩ nawe Njoroge James Tamwene nĩtũine rwĩmbo rwake nĩtũina rwĩmbo rwa Njoroge James Mũrurumo na tutinamũhoya rũtha ati tupeleke mahali unapeleka nanga ĩno yothe na igũrũ nĩikaiga wĩ mũtheru ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre ciuge wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tuhanane ona raika me igũrũ nĩmakaiga wĩ mũtheru aserafi na kerubi manĩrĩre moige wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane athuri arĩa 20 na manĩrĩre magathĩrĩrie Ngai wao na magena manĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ikoina gĩfungo kĩu Jesu ndeithia wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru watheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai kuga nĩguo Jesu ndeithia gĩfungo kĩrĩkũ Johnny gĩfungo kĩu gĩkũinwo nĩ Joseph Johnny Payson nĩ watheka nĩ gũkũina gĩfungo kĩu
Kibuga kĩu nĩ okoina nĩ kĩrĩkũ? Tikiranie. Beatrice ina kĩigua nĩ kĩrĩkũ? Soko ina na kamonde. Nĩ kĩrĩkũ? Kuona we. Kai kugiciragia niguo gugucoka guikara. Ciana ciaku cianĩrĩre niguo aciuge wĩ mũtheru mũthuri wakwa arũgame anĩrĩre Sokera hau Teacher Beatrice. ciana ciakwa Arũgame naciuge mũthuri wakwa harĩa rĩ mũthuri wakwa arũgame harĩa rĩ Kaĩ ũndũ ũyũ John Praise. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ. For the interest of time. Na mũtigũcoka gũthekerera. Kana hatirĩ nĩ mũthuri kĩguũ. Ina rĩngĩ. Reke ndĩmwĩre. Last time nĩ tũrainire harĩria kĩ? Bete. Na kĩ? Na neti. No kone kũreigire ndũreka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndĩragũteithia nginya na bete. Nĩ aratheka. Taina Teacher Beatrice ũtekũrĩra. Taina na ingĩ na ndũkarĩre. Taina Teacher Beatrice na ndũkarĩre. Ina ũtekũrĩra. Imba sasa bila kuli. Ciana ciakwa cianĩrĩre naciuge wĩ mũtheru. Hanĩka Letters mũthuri wakwa rũgame anĩrĩre oige wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesũ ndeithia wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru atheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesũ nĩ ũkũrangaria mũthuri wakwa we Kone hĩndĩ process ini ya proposal. Kabogo Gordon atana record kau. Maboi Ngai. Kabogo gathiĩ rĩmwe. Gordon, thank you muno nĩ gũthiĩ. Thank you very much for going. Nĩ kũngia here. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ai. Kahe ũndũ John Praise yoĩ. No nĩ manya tũrĩ o harĩa harĩrĩ. Ndeke kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ rĩ. Kiambararie Ngai. Nginya mũthuri. Situation yaku rĩ. Ndĩracenjia mũgocere wa Jehova. Exactly. Yagĩre kana ĩkorwo atĩa? Tari wona mũndũ ũrĩa ũinaga atĩa ngangona ngaigua sijui. Ũcio nake rĩ. Ngaigua he. Ĩyo nĩ comedy. Ona kũhana ũguo rĩ. Ngai no arĩ igocwo. Ino nĩ situation itikikinyĩte hau. Tari mũthuri wakwa angĩigua ũrĩa ũratheka rĩ. Ũrĩa angiuga atĩa? Imagine rĩngĩ nĩ hĩndĩ. Angĩigua ũrĩa mũthekereire rĩ. Angiuga atĩa rĩu magũi. Nĩkĩ watheka ũguo John Praise? Niĩ twĩna gavana. Kahe ũndũ ũyũ. Niĩ twĩna gavana. Nĩ tũĩ. Gavana Kamau Kang'ethe. Kĩũria no kĩgari. Gavana ũrĩkũ? Kane gavana ũrĩkũ? We, niĩ ndauga gavana ndinauga Kamau. Which county? Haya, mũthikĩrĩria nĩ thaa thita cia mĩaraho twambe twamũkĩra Maya na Sam Njũgũna nĩ ndĩrona haha ethagathagĩte akĩrĩkia gũtũmenyithia tũcokererie haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ithaa rĩa mũico rĩrĩ tigarĩte kũrĩa gwa 22989 tũmandũmĩrĩri yaku nguhĩ andũ arĩa me mwena wa Facebook nĩ tũroka nĩgetha tũmũtambũre na tũmũgeithie tũmandũmĩrĩri yaku ya ngeithi kũrĩ andũ arĩa wendete na nĩ tũgũka na andũ arĩa mena birthday mweri-inĩ ũyũ onao nĩ megũkorwo makĩwishwo a good and a happy birthday nĩ team praise and worship but in the meantime nĩ thaa thita cia mĩaraho kũrĩ ũtukũ kana mũthenya kũ deposit matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita
Onjoria taũni-inĩ ya Murang'a na arĩa merĩga gũtigwo magĩtara hathara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta, rĩu nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũciarahũra werũ, na nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa ũtũũro, magĩkũmithia mũtugo wa nyanake kũnũhaga kĩyo kĩa Akenya rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Na onjoria acio marecokanĩrĩria kwarahũra rĩngĩ biacara ciao, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata yanĩrĩire kũmahũra njeki na nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao. Victor Kĩnuthia nĩwe mwandĩki witũ kaunti ya Murang'a. Taũni ya Murang'a na Mũkũyũ nĩ kũmwe onjoria matũngirio hathara nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũria thirikari ikũrũkie thogora wa maguta kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrathira, na magacoka kũhũra matuka mothe. Nduka nyingĩ mũno gũkũ cihũrĩtwo, nĩ hũre NCB, nĩ hũre Equity, nĩ hũre, kwĩna matuka maingĩ ma nguo mahũrĩtwo. Gĩkundi kĩa nyanake ciĩtuĩte no arũrũngani gĩathiaga gĩkĩhũraga biacara ciene na mahiga, na iria ingĩ gũtua magĩthũkangagia indo cia makiri ma mbeca hamwe na gwĩthara na ingĩ. Ona mĩkawa ĩmwe ndĩari cireamu kwaingĩrirwo, makĩrĩa irio na ingĩ magĩkua, hamwe na indo cia thoko ta matunda iria ciendagĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ atumia. Maũndũ marĩa mekĩkĩte Murang'a nĩ marĩa tũtarĩ tuona. Angĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ matunda ma atumia arĩa mendagia na maembe na marigũ na andũ makabunja makaruta makarĩa. Moke maratũrehe hathara mũno tondũ mokire harĩa nduka-inĩ harĩa mbere na maraiya nduka icio maraiya thimũ. Harĩa kenda hamaguna wholesale ni moke maraingĩra nduka-inĩ ĩyo na maraia. Mimi ndio mwenye hii biashara Joycom. Kuna ushughuli mingi kiongea juu tumeenda hasara kubwa. Kwa sasa hii mimi nilikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi yake, but for now sina. Nimeenda hasara kubwa, sijui nitasimama aje tena. No thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata nĩ iranĩire kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mogwati na kũhũra njeki onjoria aya. Ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo gĩkundi kĩa mbere gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra ũteithio wa ceki wabici-inĩ cia gavana. As a county, we shall dip into our emergency fund and support the traders who have been impacted. So far we have 5, those who have officially been registered as having been impacted by this. The compensation is small. It may not fully compensate their loss. It's just a token of county saying sorry. Again, of course, you must understand the fund looks in the entire county. So therefore, we may not have all the funds to fully compensate each trader to the tune he or she was impacted. We have also told the traders to be reminded the area MCA or also the town manager to ensure that is done. We will not say when, but we hope soonest because there are processes and because these are public funds. Ona kũrĩ ũguo onjoria mehĩtĩte gũkorwo makĩrangĩra biacara ciao hĩndĩ yothe ya mĩrũrũngano nĩguo kũgirĩrĩria hathara ta ĩno. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao ahũri biacara sekta-inĩ ya ũkui wa nduthi cia bodaboda wodi-inĩ ya Iguamĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macakaĩte kĩrĩa maugĩte nĩ gũthũka kwa barabara mwena ũcio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩhotomia biacara ciao. Ihinda-inĩ o rĩu no mathingatĩte thirikari ya gavana Joshua Irũngũ gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia motungata ma ũrigitani mwena ũcio. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Patrice Simbili. Onjoria na muno atwarithia a nduthi mũciĩ-inĩ wa Nyahururu gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ macakaĩte na ũkayani wagu wa kwaga kwamũkĩra ũtungata na njĩra kinyi, gũkũ makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ kahinda karitũ kwamũkĩra motungata mwanya mwanya marĩa nĩ barabara njega, ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na motungata mangĩ maingĩ, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Joshua Irũngũ na mũjumbe wa wodi ĩno ya Iguamĩte Washuka kũigĩrĩrĩka na kũmatungata hatarĩ mũthia, makiuga nĩ marathĩnĩka na njĩra nene nĩ wagu wa motungata. Bara ni mbaya mpaka unaweza shindwa, hata mtu akikwambia mbebe unashindwa utapita wapi ndio ufikishe kwake. Ningependa kuomba kulingana vile mvua mbaya, kaunti government ishughulikie mambo ya barabara. Tuna za afya sio mzuri vile gavana Joshua Irũngũ MCA Washuka ni matutiganĩirie kabisa. Malaria ihinda-inĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari mathiĩte na mbere kũria na kũhinyĩrĩria atongoria athure gũkorwo magĩcokereria matũra-inĩ na kũmatungata hatarĩ gũte kahinda kana hatarĩ kũrĩa marĩgu. Mathĩna maitũ mothe tũkauga nĩ barabara, nĩ maĩ na thitima. Koguo tũroria Irene Washuka MCA witũ na
gavana Irungu maturorere Giripatam Inoro FM kuma mushine wa Nyahururu Jetago Patrice Simbili. Riboti ya Patrice Simbili tutirihira matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ mĩcemanio haikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kade. O mundu ni ari kiroto giake, o mundu wothe ni eciragia maundu megie uthii wa na mbere muturire-ini oro ndumwe na biacara-ini. Equity Bank ni makuhete mweke wa gukorwo ugikinyukia ikinya thiini wa Equity Asset Finance. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria na hwaini tugicũa. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance, na rĩu nĩ mambabatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra nani o rũcinĩ tukihagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Goshai mwathani wa theru rĩu tumĩteiria iriku ruge ndurukirie ng'othira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai gitu goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte ng'othira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai gitu goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte ng'othira twambate na mwĩrĩ wa roho. Hallelujah. Mwathani nĩatũhonokirie ndudu ciaremi na kararia marakara matanakinya eherie ngarari na ũremi. Goshai gĩwitũ goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai gĩwitũ goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Eningiri na ngiri cionokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai gĩwitũ goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai gĩwitũ goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Hallelujah. Enino mutheru ni ara
goshai goshai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa theru goshai goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa eni tuikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩake no rĩgocagwo goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa goshai goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa yeni ngiri na ngiri ciono yeni cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa goshai goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa eni goshai goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Mushi watu binotada. Mawiko makune manene okuma kiambĩrĩria Misiri ũgĩkacia manyinge nĩũndũ wa ciana ciaku nĩ watumire mĩrũthi tonwa nĩũndũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesu gũtirĩ ũndũ kũrema gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota ndingĩhota gũgũthingata magerio matũhobanĩria nĩ ũhũthũ kũrwo nĩ hinya kana kuona tũtũtiganĩirie ngoro ĩkambia gũthethũka tiga gwetha kĩrĩra mũndũ wa maru-inĩ mbere ya Ngai tondũ nĩwe kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota Jambezu wa mũrathimirio kĩmwararameria mehaka Jakubu
gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itore nowe ndingĩhota Jambezu wa mũrathimire kĩmwararamerie mĩhaka Jakubu agiana na mũraika akĩmũhe kĩrathimo anahoyo kĩmũhe mwana Saro kĩmũhe Isaka Batimayo kĩhingũra maitho ingĩthiĩ kũnjũranwo nawe gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota gũgũthingata ta Jakubu onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota Ushie watu binotana Shesheni hakuwe nawe. Jesu nikwendete wewe wakwa horo wa meya niwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matihio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda tondũ nĩwambire kũnyenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Shesheni hakuwe nawe. ngoro ĩihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda tondũ nĩwambire kũnyenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda tondũ nĩwambire kũnyenda mbere
ngetura muoyo ona kana kue no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gitithira gutigo nawe na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda mbere. Tukaria na Jesu twakinya iguru na gikeno kiingi gitagathira karutirwo thugi njikirwo na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda mbere. Nĩ mwagithio nĩ my cousin Twageithĩka Reto Ken Mwangi. Yes. Mwiretie rwimbo Keningumuria nĩ rũrĩkũ arenda. Jesu nikwendete wewe wakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihona na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wapi kunyenda tondu ni wapi kunyenda mbere. Mushi watu ginotana. Ndokana gathone kunduta hatikaine no ukigiria moyo yo wakwa uthinikane ndekite nyuguto githara ndatungumania werohi mukenjo ya iguru ukindaya ninaga nduma yo tuko kare yo theri nduma yo no theri kehitha no wende hoka senjagiria mundu kia ndera thayo kumwire ndumano gyotume engaurire ninaga nduma yo tuko kare yo theri nduma yo no theri kehitha no wende hoka senjagiria mundu kia ndera thayo kumwire ndumano gyotume engaurire irafu yako kemisora newohe wega yenya riria ndatengerei rio weru-ini uyu hariwe ni wandu moragira makahonokio ndi mundu toria ngindombirwo na riumba iguru ninaga nduma yo tuko kare yo theri nduma yo no theri kehitha no wende hoka senjagiria mundu kia ndera thayo kamwira ndumano gyotume ndingaurire
ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka gũcenjagĩria mũndũ kĩo ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre Vivo ciaku cingĩũmacia ngoma cirure ngĩcokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe nyue na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme mũndũ anga ndũnanyita gĩbungo kĩu wega ndũnanyita gĩbungo kĩu wega Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma cirure ngĩcokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe nyue na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma cirure ngĩcokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe nyue na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma cirure ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe nyue na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo gwaku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeotha harĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ njokere hau ũngĩndĩhia ũrĩa wanandĩhia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo gwaku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeotha harĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ ũngĩndĩhia ũrĩa wanandĩhia ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo gwaku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeotha harĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo gwaku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeotha harĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya no theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira
kamwira ndomano gatume ndingaurire we ninaga nduma yotuko karehe theri nduma yono theri kihitha no wende hoka senjageria mundu kia ndehera thayo kamwira ndomano gatume ndingaurire nugarigi ugo we ninaga nduma yotuko karehe theri nduma yono theri kihitha no wende hoka senjageria mundu kia ndehera thayo kamwira ndomano gatume ndingaurire tuge rĩngĩ we ninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yono theri kĩhitha no wende hoka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayo kamwira ndomano gatume ndingaurire Ngai angĩkũrĩhia ũrĩa anagwĩkĩra kana indo iria ciothe utumagira ciake cia tuhu literally ginya kuhuhia kana kuhihia kuringana na kuria umite it is something that you cannot pay him ndungihota breath of life ono ngitura gwake wi ngombo ni indo iria citari price tag citiri kindu gitagwo priceless ene kugia thayo ndungihota kugura kuri andu manahanga magiciria ati mbeca no cimahe thayo pio magiciona magicoka makiambiriria kuina atiriri ndikomaga ndikomaga nime yango dayo ndikomaga ndikomaga kuguo na mbeca icio no ucigie ona ugiciria ni cigukuhe thayo cikume muno makiri cikoime thayo wagege gukoma nikonyamarika na hende wahoyaga Ngai he mbeca kia kumuhoya cia kirathimo tari wenda kumenya ri iria wina kihoma kinene kiuru ri tiri nduigua oge guke na ni kihoma tu na ni homa ati wamenya uria wendete cabaci wamirumo oguo igwe gicama ndaka icamaga ndangari imagine ngari na rukungu kana gunia ya makongo Numenya ihinda itherũ na ihinda rĩa kahĩndĩ mĩrũ ati ngonia ya kijoni makongo no mĩoyo kiuria kiria mũreuria no kĩo ndĩreuria kĩrĩ mũreuria acirĩrĩ kiuria kĩu mũthikĩrĩria areuria ona ni no kĩo ndĩreuria kajoni wana mĩcama ngonia ya makongo kana ndangari na rukungu mukajuraga jaja na ndikoe I know you know Shesheni hakuhe nao nethenekete ihinda iraya miaka 12 baba ngamenũngaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa ngũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndĩka maigwe nginye wagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ngũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndĩka maigwe nginye wagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku miaka 38 ndokaga iria-inĩ rĩrĩ ngainũka baba ngwĩte ngoro honia mũrungu ndikaroke rũciũ ngũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndĩka maigwe nginye wagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ngũgiginyana na andũ aya ingĩmatũndĩka
matoti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Miaka 38 Ndokaga iria inerere Gainoka fafa gwete ngoro Onia murungu dikaroke rushio Gugiginyana na dwaya Inge matodi kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Gugiginyana na dwaya Inge matodi kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Beire ke hingo ine kia hekaro Oya goteithio nyone gĩa kũrĩa Thakenda rĩu nĩ ciakinya Ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matoti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Nduire kehingo ine kia hekaro Oya goteithio nyone gĩa kũrĩa Thakenda rĩu nĩ ciakinya Ngai Ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa Ngugiginyana na ndwaya Inge matoti kama igwe Ginya ginya awone Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matoti kama igwe Ginya ginya awone Utiege shore kia nguo yaku Muciĩ gwatu ginyotana Jesu muruthi wa Juda Jigwĩra tha mwathani wakwa Wĩrĩ ndĩgĩtũmũmũ baba Gũtiarĩ rĩngĩ njoke kuona Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Jesu mũrũ wa Daudi Jigwĩra tha mwathani wakwa Ndũire ndĩgĩtũmũmũ baba Ndũire itekuona Gũtiarĩ rĩngĩ njoke kuona Nĩguo Ngai Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku Ngugiginyana na ndwaya Inge matũti kama igwe Ginya ginya awore Utiege shore kia nguo yaku
ceceni hakuhĩ nawe. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Gatiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra agatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamũna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru Mũtheru arĩkia wĩra tũinũke mũciri mũgĩtũkamũna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Rĩu nĩ rwega we. Wow, very smart. Some good. Evergreen. Yeah. Evergreen. Ever watered. Rwĩmbo rũu mwena ruo rĩ ndimũĩ mwena rwĩmbo rũu rĩ ũyũ ũrĩa warwandĩkire ndimũĩ
ona ithi aitho timui rwimbo rũu nĩ rũthaka tukuria heze heze nĩ ngũkwĩra ũrĩa aratwĩtire andũ tũrarĩ na Jamitheki kũrĩa kwa Maina wa OTC heze rĩ atũheire riboti tũkĩrĩra atĩrire nĩ maithe maitũ tũmenye kĩrĩa marĩrĩa na nĩ erĩga kũruta rwĩmbo rwerũ nĩ erĩga kũruta rwĩmbo rwerũ rũthaka mũno no anumirie twariganirie nake nginya ngĩmweherera akũrumagia na kanua na mbara ya mwĩrĩ na no menya rĩu thĩna rĩ nĩ mũciari rĩu no ngĩrakara rĩ ndũngĩrakara wega wake rĩ nĩ akũheaga riboti no ndakũheaga te mũrakaru ndĩrakwĩra rĩrĩ mũciari no arĩ gũkũma wega mũciari no akwĩre ũndũ no ũtarenda kũigua no menye ndũngĩkĩrakara ndũngĩrakara heze hĩndĩ ĩno twarĩ Kĩrĩnyaga Josephat nĩ ũkũririkana 2021 kwĩrĩ twathiĩte ũguo twarĩkia dressing rehearsals cietagwo dressing do rĩu tũgĩthiĩ tũgĩciria take a ride ũguo na Magici na ngari arĩ na gakari getagwo Akua rĩu twathiĩ tũkĩona baba witũ na athuri angĩ aigana ũna me handũ mahurũkĩte tukiinamia ngari ũũ ndainamia rĩ kĩrĩa gĩtwĩra atĩrĩrĩ ciana mweciria gũtungumana ndire ngari inamĩte andũ meciria kĩ kamweciria mũtungumane karĩ gũbanga we mũthikĩrĩria nĩ thaa thita na ndagĩka 49 nyambe ngũtware kuri maria tuharĩrĩirie nĩ mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna nigetha tucokererie haha tuine rwĩmbo rũngĩ rũmwe tu nĩ tondũ nĩ ndĩrona governor wa Ngogoyo haha nigetha tatie gũtatia nginya hĩndĩ ĩrĩa ihanda thinacara cia hwainĩ no in the meantime twambe tumenye mamwe ma maria Sam Njuguna atuharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Agĩũka haha nĩ gũtũmenyithia atĩ njoherai ona korwo tiguo ndĩraugire ũcio nĩ mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kuga thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ mĩario yake. Nao ene a ngari cia ũkui wa mũingĩ gũthingatwo magũithie marĩhi ma tigiti nacio ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ga ciana nini Kajiado kuongerereka. Macio na mangĩ maingĩ Sam Njuguna nĩ egũka gũtũmenyithia ikĩhanda thaa 7 iria tigarĩtie o ndagĩka 10 peke yake. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Muciĩ watu ginotana baza nĩ twacokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya praise and worship na nĩ ndĩrerwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Martin wa Margie Tiles harĩa mwena wa Mombasa Road handũ hetagwo Ribra House aratwĩra ũmũthĩ nĩ mahingũrire kidogo me Mombasa Road mauma gwĩka delivery na njĩra ndĩmũgeithie sana. No ageithio nĩ rĩrĩ nĩ my dad etagwo James Waweru Chege akoragwo bundi mwena wa Juja Farm no athondekaga indo cia cuma dirisha mirango indo ta icio arauga mwendia munene wa nyama witagwo Murefu nyama cia mburi kuria Juja Farm nake mitambo-ini anasema anatusikiza vizuri. Wow. Na nĩ ndũmĩrĩri ngũmũthomera haha ya muheshimiwa wa gwitũ witagwo James Keiro Gacoba. Ucio niwe incoming MP kũrĩa gũgwĩtwo Jabini kũrĩa gũgwĩtwo Kinangop constituency na akoretwo MCA
for the past four terms. 4 terms. Tamuinya. No athomithirie na njira. I extend my heartfelt condolences to Inoro FM presenter Simon Kamode Bogwa and the entire Kamode family following the passing of your beloved grandmother. Ndumiriri yo ndirathoma tondu mami witu ni murata muno wa mwecimi woyo niwe mukuru wake ahurukite ni cucu witu. She was not only a family to you but also a cherished friend of our family. She was a pillar to the family and a spring of wisdom. Yes. May God grant you strength, peace and comfort in this time of loss. May her soul rest in eternal peace. On behalf of my Jabini people, have a blessed Sunday. Yes. Yo ne dumeriri kumya kumwesimu wa wito. Ndamya mukira na gitio kinene. Thank you. It's not an easy thing. Yes. Nganya gutuhe kumuriria muno. Ndira toine ifungo igire cia nyimbo. Toine mwakiria igire mumenye ni nyumu kuima ndagika ya kuheana namba tuguthi tutaheanite namba. Kana twambe tuheane namba. Okay, twambe tuciheane. Ithuĩ twi Inoro Band stroke the tattoo. Tuko tulia tattoo. Tattoo. Tukoragwo andu ana wika iwariganiro. Tattoo. Gwe ndirathira andu kanitha-ini kuratuika ndiri wa kanitha yo. Namba ya bandi ĩno rĩ ni 0717 733 984 0717 733 984. Uhoro wa wakana nĩtũkwerethera baadaye. Nĩrĩ namba ĩngĩ bado 0711 837 462 0711 837 462. Ina nĩrĩ ĩngĩ bado nĩrĩ namba ĩngĩ nĩ ũndũ nginya mũndũ ũngĩenda gũthoma music weta ũtĩcha Beatrice tu wa gĩthũngũ na gĩthweri na science nĩ wa nyĩmbo ũngĩenda kũina wega ukamenya kina nyamũ icio ciothe icio mũkũnjĩra ngire mũcarie icio ciothe no matũmĩre namba ĩyo. I'm an award winner of a Global Peace Awards, Apostolic Awakening Network International. Na awards zikakosi kineanwo on 29th May. I want to welcome you all at Gavi Conference and Training Center at Tatu City from 4. Karibu sana. Riu kamodeli. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene Ngai na nyĩmbo icio tũrũgame na igũrũ tunyite ogeni gavana mwenyewe gethoke atatie gutatia. How are you, Chairman? Yes. Mwega ndi na runyu muhana atia. Ithe twina thayu. Yes. Niwe gogo ndake na kumukora. Ndona mwena thayu. Na muri andu amenyerere ni Ngai. Wega. Na Ngai witu amutongori. Amen. Yes. Wina kiugo kia witu umuthi? Kiugo kia umuthi kirenge mwira mwamenwo mutikemene. Amen. Mwamenwo tutikemene andika hau na mugie na urumwe twamenwo tutikemene mwamenwo mutikemene na mugie na urumwe na muhoe Ngai muno. Thank you asante na ithuĩ nĩ kumagara rĩu nawe ũke nĩgetha woerere mwaro mũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ ndĩrenda rũgũteithia o ũrĩa rũndeithirie niĩ rwĩtagwo maithori nĩ rwa Teacher Beatrice. Judah,
Thengio muno Teacher Beatrice rwimbo rwake rwega rwitagwo Maithori rwatukinyeria thaa 7 cia muthenya. Karibu sana muthikiriria haria hothe uri amukira ngeithi kuma kwi Kamau wa Kang'ethe. Riu tuingire thiini wa tafarira ya Ngogoyo kwambiriria riu nginya thaa thinacara cia hwaini thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Joherai ona akorwo tiguo ndiraugire mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar kuga thutha wa gukirirwo ni undu wa mĩario yake ene ngari cia ukui wa muingi guthingatwo magũithie marĩhi ma tigiti na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka ciana nini kaunti-inĩ ya Kajiado kuongerereka. Jira ndo itu 1 term kana 2 term kana 4 term kana 5 term tukaiga metha iguru atugicagura thirikari na twaciragia niwe gututetera na riu tutirateterwo ithuĩ uko no gutinda tugithĩnĩka tũgĩethaga ũrĩa tũgwĩka na indo ici imwe citwara nĩ ithire. Maũndũ marĩa mekĩkĩte Murang'a nĩ marĩa tũtarĩ tuona angĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ matunda ma atumia arĩa mendagia na maembe na marigũ na andũ makabunja makaruta makarĩa. Kwa hivyo hizo dawa ziko, wengine wanapewa na marafiki, wengine wanapewa na wazazi, wengine wanapewa na ndugu zao, na wengine hata wanatumwa waje wafanye nini, wauze shuleni. Kuna maneno ya watoto wazazi, mzee sio responsible, mama afanya ni mlevi achuki watoto. Kuja ofisi na kulink kwa officers wale wa gender and children, muongeleshwe, tawatuma kwa children's office. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũciĩ wa Tuginotana. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar nĩ ahoete ũrekeri na nĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ya ica ikuhĩ na ĩrĩa ĩtaũrĩtwo ta ya kũmenithania ndũrĩrĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwandiki ũyũ munene wa kiama kĩrĩa kĩrathana augĩte mĩario yake ĩrataũrirwo ũrĩa gũtarĩ, kuona we arathingataga kana arathiaga na mbere na mĩto yake ya gũkũmithia ciĩko cia ũhahami wa ihoto makĩria harĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ, na ũguo mĩario yake ndĩrarongoreirie kũmenithia rũrĩrĩ oro ruothe. Augĩte nĩ ataũkĩtwo mĩario yake nĩ ĩrararakire Akenya a ikĩro itiganĩte makĩria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na ũguo akahoya ũrekeri. Inoro Miaraho. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mĩrũrũngano ya gũtetia wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩu ĩkoretwo ĩkĩonekana kũnyita thing'a kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mũgarũ na hau kabere. Na gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthurai kĩa 45 Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa nĩkuo mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo yakĩrĩirie na njĩra nene harĩ nĩ taũni ĩrĩa ĩkoragwo arĩ rĩingĩrĩro rĩa gĩtarũ kĩu gĩa gatagatĩ ka bũrũri. No hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno kwĩhĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩu? Moses Ngige mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na ũhoro makĩria. Hĩndĩ yothe gwatangathwo mĩrũrũngano o yothe thĩinĩ wa bũrũri, itũra rĩa Gĩthurai rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩkoragwo rĩrĩ rĩmwe rĩrĩa rĩhutagio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ĩno. Ica-inĩ ikuhĩ aikari a Gĩthurai makiuga mararũrũngana tondũ thirikari ndĩramathikĩrĩria. Twakiuga nĩ sawa, we are also in support ke thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Mũkenya wa kawaida nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno, kamũcara karĩa tũrarĩhwo rĩ nĩ kanini mũno na nĩ karatũmĩka maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu mũndũ nĩ arahotwo nĩ gwĩ survive. Kwa ubaya
tunataka tu tusikizwe, na tunataka rais asikie malalamishi yetu ya kwamba gharama ya maisha imeenda juu, na kwa hivyo lazima atusikie. Na kwa hivyo rais, mahali popote ulipo, tunakusihi, tulikuchagua na tunakupenda, lakini usikie kilio cha wananchi, wanalalamika. Onjoria nao makiuga nĩ makoretwo mahutĩtio na njĩra nene, kuona nĩo makoretwo magĩthiĩ hathara ona rĩngĩ kũmomorerwo indo ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra magakorwo na marakara hĩndĩ yothe kwĩna mĩrũrũngano. Na tũgĩcagũra thirikari na twĩciragia nĩ wega gũtũtetera, na rĩu tũtirateterwo. Ithuĩ gũkũ no gũtinda tũgĩthĩnĩka tũgĩethaga ũrĩa tũgwĩka, na indo ici imwe citwara nĩ ithire. Kuguo no hathara theri tũratara. Thiĩte hathara ya mbeca nyingĩ mũno tondũ nyuma na ibanda inya gũkũ rĩu gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Ona gũtirĩ kĩndũ ingĩũka kuoya haha njuge atĩ gĩkĩ nĩkĩo ngwenda kĩrũgamĩrĩre mbeca ciakwa, gũtirĩ. Ciothe nĩ cihũrĩtwo tukũ na nĩ cimomorirwo na nĩcio ici. Gũtirĩ nĩ tũharĩa tũgũthiĩ, no kũheo nothithi mũkero mũthana tirie mbere kũmomorerwo. Mamomoraga ũguo ningĩ ũgacoka ũkona nĩ mathiĩ tũgacokia ibanda. Onjoria arĩa matigagwo magĩtara hathara rĩu makĩũria thirikari kũmagitagĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrĩ na mĩrũrũngano. Siku kama hii ya maandamano wanatumwagia maaskari, wanatulindia mabiashara zetu. Juu sie wenyewe tukirinda hata na mapanga wanatushinda nguvu. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti makiuga Gĩthũrai ĩrahutio na njĩra nene na ica-inĩ ikuhĩ onagia nginya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kumana na ciĩranĩro iria citakoretwo cikĩhingio nĩ thirikari. Kwa marĩtwa njĩtagwo Rosemary Muthoni Kĩnuthia. Maũndũ marĩa tũrona haha rĩ ti maũndũ merũ. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkire gũkũ Gĩthũrai gwĩtia kura rĩ nĩ ũjishughulikaga gũthiĩ ũkaiga atĩrĩrĩ kwĩ development ciagĩrĩirwo ciĩkwo bara. Alternative ĩrĩa tũngĩhe andũ aitũ rĩ in that eventuality rĩ nĩkĩ? Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Gĩthũrai Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa. Naguo mũingĩ wa gĩtarũ kĩu gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ na ũrũmwe magĩthema rũmena rũingĩ na rũrĩa rũrakĩrĩrio nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rware makiuga nĩ kĩeha kuona ũteti wa ngũĩ na ngahĩha ũkoretwo ũgĩthegea gĩtarũ-inĩ kĩu gĩa gatagatĩ ka bũrũri, na ihinda-inĩ o rĩu no macakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩu, ndeto ĩrĩa makinyĩrĩirie bata wayo gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũra ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Thutha wa mĩrũrũngano kuoneka kĩrĩma-inĩ mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara, rĩu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ ngwatanĩro-inĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũiganania Anne Wang'ombe nĩ morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma gũikara na ũrũmwe na thayũ na matige kũnyamaria biacara cia aruna ao. Aya rũgũ maracinire barabara haha bara haracinirwo nĩ andũ thaya, ti andũ a Gĩthumo, ti andũ a Mombatha, nĩ ao maracinire. Nyũmba icio marageria kũiya gũkũ magĩcinaga ngari ciĩna barabara-inĩ. Ngari icio nĩ ciaria nyina, nyũmba cia andũ ao maragia ũguo mareka rũgutu kwagĩrĩire. Maũndũ macio marekirwo thikũ igĩrĩ, atharĩa tũrathire gũkũ nĩ hathara nene mũno. Nĩndĩraiguire nginya mũndũ akĩenda gũthiĩ thibitarĩ ndangĩrathire thibitarĩ nĩ ũndũ wa maandamano. Njĩre andũ aitũ 1 term kana 2 term kana 4 term kana 5 term tũkaiga metha igũrũ. Makĩaria mwena wa ũthaya gĩikaro-inĩ na anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na wabici ya county commissioner wa Nyĩrĩ, atongoria makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra iria thirikari ĩratwarithia na mbere. Kuma rĩrĩa twambirie gwĩka siasa gũkũ thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ twakuona ciĩrĩa tuonete kahinda-inĩ gaka, na tũkoretwo tũgĩka siasa mbere ĩyo na gũtirĩ kũrĩa kũngĩ komandamano ũthagũtĩka komandamano. Nĩ rũmĩtekeni atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yaneranĩra, na makĩria mũno no ũndũ wa bata mũno kũ ensure atĩ tũraikara kũndũ kwĩna safety where everyone is being treated with dignity and respect. Wĩagwo gũtirĩ mũndũ ũhagĩrĩraga ũteti gwakinya hwainĩ, na ũteti ũrĩa wĩkuo nĩ selfish tondũ nĩ mũndũ ũrahuria na hake makarigwo bũrũri ũyũ ũguo tũtũra twĩyambaga tũrĩ aingĩ kana tũrĩ athomu na twarĩ gũkũ thaa twarĩ kuo tene twarĩ gũti mũndũ tũĩ ũhoro wa Nyĩrĩ ĩno. Nĩ tũtigei maũndũ macio ma mwĩtĩĩro. Gũkĩrĩ ũguo ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na mbara cia kĩmũciĩ ikĩmenererio mũingĩ ũkĩũrio gwethagĩra mathĩna mao kĩhonia andũ ha kwĩgera kana kũgera na ngero. Nĩho mbeũ njĩthĩ ĩrorĩra na nĩkĩo tũkũmaragĩria ũmũthĩ tũkamera tũgate mwĩhoko, tondũ rĩu gũte mwĩhoko gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩka. Ona nĩ ũkuĩte nĩkĩo ũraigua kwĩna kesi 88 mĩeri ĩna Nyĩrĩ kaunti, ũkeyũria kaĩ kũrathiĩ atĩ. Ũguo ũraingĩra mbeũ njĩthĩ opportunity rĩ nĩ ciendaga cigakorwo ũrĩrĩ. Kũnyua njohi mũno gũtigũtuĩka ũtuĩke ready, gũtuĩka desperation kana ũgũthe ngari ya mũndũ rĩ kwĩyo tigũtuĩka rĩ. Gũkoretwo na andũ mareruta muoyo ta rĩu gũkũ ũthaya kuma January nginya rĩu nĩ andũ 18 merutĩte muoyo. Kuma January nginya rĩu the entire Nyeri county nĩ andũ 88. Rĩu tũkona na mbeo nĩ nene na mũno mũno nĩ athuri mareruta muoyo. Koguo maũndũ macio mothe na nginya airĩtu aitũ nĩ maragimario na nĩ tũrauga tũtigwenda tũcoke na thutha tondũ macio nĩ maũndũ mahĩtũkirwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.
athii gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũritũhĩrwo kana kũrĩhio marĩhi ma igũrũ ma tigiti ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩgũithĩtie mathogora ma maguta ma ndithũrũ na ciringi 10, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie marĩhi ma tigiti kwaga gũcoka na thĩ, na mũingĩ mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie aramati thĩinĩ wa sekta ya ũkui wa ngari cia mũingĩ gũkorwo magĩcaĩra mũkenya amwethiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ ikĩro ciothe kana thĩinĩ wa sekta ciothe kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nake arĩ na ũhoro makĩria. Thutha wa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui wa matatũ gũteanĩria mũgomo wao na thirikari kũgũithia maguta ma ndithũrũ na ciringi 10, athii mathiĩte na mbere na kũrĩha mathogora ma igũrũ ma tigiti kuona matinakorwo makĩgũithio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Ngorogo. Ingĩenda kwĩra thirikari nĩ ĩcokie maguta o harĩa mararĩ mathi maikũrũkĩte ona marũgamĩrĩre kĩndũ ta 200, na nĩkĩo ũrona ndereba itirĩ nyenya kweheria kĩrĩa matuongereire, tondũ no ũrathiĩ ũgakora ona nĩ hĩndĩ kũrathiĩ kũritũhĩte ũkerwo na rĩu tiga ũguo nĩ ũkũigua ũkĩrwo na rĩu no megũkĩongerera. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ tũkorwo nako niĩ ndirona ũndũ ũracenjia, ona kwĩrwo atĩ maguta magwo na ciringi 10 atĩ nĩ mweheria harĩa anga mwekĩra haha rĩ, ndirona ũndũ ũracenjia. Aikari mwena wa Gatũndũ makĩruta mawoni ngũrani ma atĩ ciringi 10 citirĩ na ũritũ mũnene harĩ sekta ya ũkui, kuona bara nyingĩ nĩ thũku na ũguo gũtiga ngarama ya ũkui ĩrĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Na ngwĩciria kĩrĩa kĩgirĩtie magĩthie tigiti nĩ tondũ itanya rĩao ũrĩa marenda maguta magwo matirĩ maragwa, na nĩkĩo hibia ĩkĩrĩ o igũrũ. Kono tũrie thirikari ĩtĩkĩre kũrora handũ hau, tondũ rĩu mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka mũno nĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa ũhũthagĩra ngari icio cia ũkui nĩ ũrahinyĩrĩrĩka tondũ andũ aya amwe ene ngari ici mena marũni mararĩha. Oho maugĩte matanya ma ene ngari cia matatũ matinakorwo magĩkinyanĩra kuona mararĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mathogora maya nĩ mekũgwo gũkĩra ũrĩa maragũithirio. Kuma maũndũ mothe me igũrũ na nĩ mũĩ wega hĩndĩ ya maguta mahamba indo ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtigagwo na thutha, indo ciothe ciũkĩte igũrũ. Rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa? Andũ no marakaya, athii nĩ marakaya, kũndũ kũingĩ rĩu ona na andũ maraingana na kaba magĩthiĩ magũrũ, tondũ ũngĩkorwo handũ ũrarĩhaga igana rĩ ũrarĩha ciringi 150 rĩ gũthiĩ na gũcoka rĩ ũrĩ ciringi 300 wĩna mahũthĩro mangĩ ũkona mbeca icio rĩ ona kaba ũgĩke ũndũ wĩhinyanĩrie ũthiĩ magũrũ. Mothe kenda mathiĩte na mbere na kũria ene sekta ĩno gũcaĩra mũingĩ na kwaga kũrĩrĩra baita nene, amu no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ikĩro-inĩ citiganĩte nĩ ũndũ wa magoti mũgokoro, wagi wa mawĩra ũndũ ũmwe na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Koguo nĩ wega matereba maitũ kana aramatia ngari cia ũkui wa mũingĩ metĩkĩre kũgũithia thogora ũrĩa maragathĩkĩte na hau kabere, tondũ ona maguta onamo no maratuĩkire makũgwa. Tũtige gũtuĩka kũ-exploit ya Kenya, tondũ tu-exploit ya Kenya aya no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao onjoria taũni-inĩ ya Murang'a na arĩa merĩga gũtigwo magĩtara hathara thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake